Aikari a itũũra rĩa Maragĩ manatagwa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kieni mwena wa Nyĩrĩ no gũteta marateta matarĩ na mũteithia thutha wa rũũru rwa njogu kwa ihinda rĩa mweri ũmwe gũkorwo ikĩhobanĩria mĩgũnda yao na gũtiga hathara nene. Iratũruta hakuhĩ nyũmba nĩ tondũ nĩ ithũkĩtie mĩgũnda mũno nĩ tondũ na nĩ tũrĩmaga gũkũ, ikarĩa marigũ, ikarĩa mbembe, ikarĩa waru, igathũkangia ngiri tũra repair o mũthenya o mũthenya. Kũringana na aikaria ya itũũra rĩrĩ rĩa Maragĩ ma njogu ici ikoretwo ikĩingĩra mĩgũnda-inĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ na kumĩra mathaa-inĩ ma kĩroko kũrĩa rĩu imatũngĩtie hathara nene. Kwambĩrĩria o thaa ithatũ inya nginya o kĩroko-inĩ andũ no, no kwĩhũga njogu kwĩhũga njogu. Rĩu ithuĩ ona nĩ tuongereirwo mathaa ma curfew marĩa makoragwo marĩ ma thaa ithatũ. Rĩu ithuĩ twambagĩrĩria kũingĩra nyũmba thaa ĩmwe tondũ ũngĩkorwo wĩ nja nĩ ũgũgĩcemania na njogu. Kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ mũingĩ wa mwena ũyũ nĩ ũrakaĩra rũhonge rwa KWS kũhĩtana na njogu ici makiuga matirarara toro makĩgeria gũcingata mĩgũnda-inĩ yao ĩndĩ itiramaigua. Rĩu hana mũndũ wa taũni na mũthĩni mũno tondũ rĩ wa taũni rĩ ithe ndagĩtwaragĩrwo kĩwaru kĩrĩa kĩnene na ndakĩrutĩte wĩra no gũikara thĩ. Rĩu niĩ ndũraga gũkũ ngĩhũra maĩ no ndakiumĩra atĩa? Ndaumĩra ũguo. WS ya nĩyo tũrenda ĩambe ĩrĩhe ĩcoke yoe ikinya haha he nyũmba ya thirikari yeah? na ndĩikaragwo he kambĩ yeah? Nĩ marehwo mahote kũgitĩra itũra rĩrĩ o ta ũrĩa marehete harĩa mbere. Ĩno ti thabarĩ ya mbere ya aikari a Maragĩ ma gũkaya nĩ ũndũ wa kũhithũkĩrwo nĩ irumi thĩ ici kuona kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ nĩ mahithũkangĩirwo na indo ciao ikanangwo ũndũ ũmwe na gũthũkangĩrio irio mĩgũnda-inĩ nĩ njogu ici. Harĩa yahĩtũkĩra ũmũthĩ ũkairiga, rũciũ ĩgoka ĩkatutha na cikarĩa. Rĩu mĩgũnda ĩno mũngĩrora yothe gũtirĩ kĩndũ ona kĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrutwo. No okorwo nĩ maretigĩra haha yeah? Kwĩna nyũmba ingĩheanwo gũkũ kwĩ puroti tũngĩmarĩhĩra maikarage. Njogu ici ikoretwo ikiuma mũtitũ-inĩ wa Tagwa na mũtitũ wa Mount Kenya ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩu. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.